Na gĩtĩo kĩnene ngagĩkwamũkĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Kameme TV, na ngakĩhoka atĩ wikendi yaku no ĩthiĩrĩire wega hwainĩ ũyũ wa tarĩki 28 mweri wa 10 na mwaka nĩ wa 2023. Matukũ no maragĩthiĩ ũguo magĩthirĩte, mweri ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kũinĩkĩrĩra, na rĩu nĩ ciakinya thaa 1 kana nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 na ndagĩka 8. Nĩ twambire gũcererwo oro hanini nĩ ũndũ wa mũbira ũrĩa tũgũkoretwo twakũrehera hau gabere, no rĩu reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ: andũ 6 gũkua thutha wa ngari ĩrĩa moima nayo gũkobokanĩrwo nĩ ituĩka rĩa tĩri kwara-inĩ ĩmwe Kashani Kisauni. Thirikari kwĩranĩra meharĩrie ma igeranio nĩ marĩku na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie kũhĩtana na igeria o rĩothe rĩa ũici wa igeranio icio. Onjoria nyama Kĩmari Varori na Ruthuri kũũria thirikari ya Nairobi ĩmehererie endia a mĩarĩro nja wa nduka ciao na ngari iria ikuagĩra mĩena ĩno na kũhinga mawĩra mao. Kĩmani wa Ngũnjiri tũrĩ na Nyambura wa Wamũcarĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Reke twambĩrĩrie mohoro matũra-inĩ. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Kashani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombatha thutha wa andũ matanyihĩire 6 gũkua thutha wa rori ĩrĩa mauma kũhobanĩrio nĩ ituĩka rĩa tĩri kware-inĩ ĩmwe mwena wa Kashani Kiembeni. Na abithaa a kĩama kana maabithaa a kĩama kĩa mũtharaba mũtune ũnyitanĩri na maabithaa a kaunti ya Mombatha nĩ metĩkire mbu na kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũhonokania. Gavana wa Mombatha Abdulswamad Nasir oigĩte thirikari ya kaunti nĩ gũtigĩrĩra mĩĩrĩ ya andũ acio nĩ yarutwo o ũndũ ũmwe na ngari, oho akĩruta watho wa kũhingwo gwa kware ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Asubuhi kumekuwa na kikao katika maeneo haya kuelezea watu hatari ya kuweza kuchimba. Na saa 8 tayari yamefanyika haya. Instructions ambazo kwamba tumetoa kwanza, tuko na teams already. Hii yote tumeweza kuyafanya kuleta teams ziweze kufanya kazi hizi, ambao wako katika hali ya kufanya no longer a rescue, maybe it will be a rescue, lakini from the look of things it will be a recovery attempt. Lakini ile amri ambayo kwamba nimepeana sasa hivi ni wataweka visiki ama vizingiti. Hakuna lori yote ambayo kwamba itakubaliwa kuingia katika maeneo hii. Ikiwa mtu atachimba kuangalia njia nyingine atatoa. Na iko sababu kwa nini watu wanahatarisha maisha yao. Sasa hivi Mombasa ujenzi umekuwa ni mwingi. Kuanzia manyumba, kuanzia ujenzi wa mabarabara, na demand ya huu mchanga na hivi visiki iko juu. Sasa kwa sababu hapa ni wenyewe wanasema kuwa ni rahisi na ni karibu, na ndio sababu sasa matajiri wanaonelea ya kuwa ni afadhali waweze kurisk maisha ya watu kuliko kutafuta sehemu nyingine hapa hapa Mombasa ambao kwamba inapatikana na hakuna hatari hizi ambazo kwamba zinaweza kufanyika. Na tũgakĩhoera arĩa othe kana bamĩrĩ cia arĩa othe magĩteire mĩoyo yao magĩkorwo na thayũ mũingĩ, na arĩa hihi magũkĩhonokio makĩrĩ muoyo makĩamũkĩre kũhona kwa narua. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩranĩire mĩbango yothe ya gũtigĩrĩra ũgacĩru na waragania igeranio-inĩ cia KCPE na KPSEA iria ikambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang oho nĩ augĩte thirikari nĩ ĩkĩte ũrĩa wothe kwahotekeka gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩngĩhotithia ũici wa igeranio ici, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Mũmbi wa Chege. Arutwo 1,282,574 nĩo marĩ meharĩria-inĩ ma mũthia mbere ya kĩgeranio gĩa KPSEA, no arĩa matanyĩtwo gũgeka kĩgeranio kĩa mũthia gĩa KCPE mũtaratara-inĩ wa 844 arĩa arutwo 1,415,315. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang akĩheana mwĩhoko wa igeranio ici gũgathiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga o yothe, na mũno makĩria hoka nĩ ũgacĩru wa ũgitĩri na waragania igeranio-inĩ. I would want to also assure all of us that the custody of our examination is good. The logistics were done, the movements were done, and so far so good. On all the supervisors, all the invigilators, and the center managers to desist from exam malpractices and to ensure that the examinations are conducted in accordance with the set rules and regulations. Akĩaria arĩ hamwe na honge ingĩ iria ikuruhanĩtio meharĩrĩria-inĩ ma igeranio ici, Kipsang augĩte ũmwe wa makinya marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie gũthinga mĩanya ĩngĩtheremia ũici igeranio-inĩ nĩ itua rĩa igeranio kũgĩragwo maita merĩ kuma ceceni cia kũiga maratathi, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra maratathi maya matinonekana tene. The challenge that we had, the examination was picked at 6 in the morning. Sometimes it would stay with the teachers and our security teams, but once in a while there were lapses, and sometimes some of these papers would be exposed early. What we have been experiencing, as the PS has said, is early exposure. There has never been any leakage. Leakage would mean that today someone is able to share the paper that will be done on Monday. Kiumia kĩhĩtũku ambunge amwe nĩ monekanire kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ. Imwe cia itũmi iria maheanire arĩ thukuru imwe gũkorwo irĩ kũraihu na ceceni cia kũiga maratathi ma igeranio, no rĩu Kipsang augĩte nĩ mageretie kũnyihia matĩna ma harĩa thukuru irĩ na harĩa ceceni cia maratathi irĩ. Aligning them to the proximity to the picking point so that this school could be in Westlands or whichever other place, but if there is a container across which is nearer, they must not go to Westlands. They go to that particular container which is nearest to them. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte maabitha a borithi 60,000 nĩ matũmĩtwo icigo itiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya igeranio nĩ yathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Oho akiuga nĩ marĩire mĩtaratara mĩiganu icigo iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ itoi. We have also standby teams in every county which will respond to any incident. Part of why they are there is to ensure that we have calm so that the people of that part of this part of the country can be able to go about their businesses uninterrupted, including schooling. Arutwo a mwaka ũyũ nĩo megũkorwo marĩ a mũthia gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE rungu rwa mũtaratara wa 844. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ KNEC David Jengere akiuga ica ikuhĩ bũrũri nĩ ũkuona matunda ma mũtaratara wa CBC. It has given us lessons, and out of those lessons, we are trying to improve as we go to competence-based education. KPSEA, everything the child does is helping us to identify what are the potentials of these children. What are they able to do? So that by the time they leave junior school, we will channel them based on their abilities. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Ka riboti ĩngĩ nĩ atĩ kũrĩ na mateta marekereirio nĩ onjoria arĩa marĩ na matuka barabara-inĩ itiganĩte kũrĩa endia mĩarĩro mataneherio nĩ kanjũ ya rĩathani-inĩ rĩa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, makiuga ũrĩhi-inĩ wa magoti gũtibatiĩ gũkorwo na wanda kana wa mũgongo. Ahũri a biacara aya maugĩte endia mĩarĩro arĩa maraga mbere ya nduka ciao hamwe na ngari iria ikuagĩra mbere ya kana mbere yao ibatiĩ nĩ kweherio nĩguo mahote kũhũra biacara ciao wega ũrĩa gũbatiĩ. Rĩathani rĩa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja rĩa kweheria endia mĩarĩro na thitĩnji barabara-inĩ ya Tom Mboya na Moi Avenue gũkũ Nairobi nĩ rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ onjoria arĩa marĩ na matuka ona mĩena ĩngĩ ya taũni. No ona gũkĩhana oro ũguo, onjoria arĩa marĩ na matuka barabara-inĩ cia Luthuli, Rivaroli, mwena wa Nyamakima na mĩena ĩngĩ nĩ morĩtie rĩathani rĩrĩ rĩa gavana rĩrutithio wĩra kũndũ guothe kũrĩa kũrĩ na endia a mĩarĩro nĩguo kũgĩe na ũigananu wa kũhũra biacara. Mũndũ aroka karĩrwo indo mbere ya nduka, tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kakwĩ wanda na wa mũgongo, tũkauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ maranĩrie mbere ya our his Excellency Sakaja. Andũ arĩa affected mũno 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 nĩ andũ a household, andũ a nguo na andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ mũtarĩ ũtangĩenda gũkorwo na kanyamũ gake, no nĩ kũgĩe na balance, kũgĩe na atĩ mũndũ wothe ena right, no tũrute wĩra na order. I am not just taking care of you, I'm also taking care of the Kenyans who are working. Those who own shops are also taxpayers. So everybody must get their piece. Onjoria aya maugĩte atĩ nĩ makoragwo na mũrigo mũnene wa kũrĩha magoti na marũa mangĩ marĩa mabataranagia nĩguo biacara ĩtĩkĩrĩke, na gũkorwo atĩ indo iria mendagia nduka-inĩ ciao nocio ciendagio gũkũ barabara-inĩ nĩ kũmatigaga mahinyĩrĩrĩkĩte na gĩkĩro kĩnene ũũ atĩ ona marĩ ũgwati-inĩ rĩu wa kwanjĩrĩria kũhinga nduka ciao. KRA yaharũrũka kuma Times Towers nĩ ithuĩ ĩrakora na gũkũ kĩanda. County government nĩ ĩraharũrũka na gũkũ kĩanda. Makienda licenses tugate, makienda tugate fire, makienda tugate kiria giothe maratwira tugate. Maundu maria mekuo muturire ni urituhire, magoti nimo mau no turarihio goro, tugokaga kwetio maundu maingi. Ithuĩ tũngĩenda kũgĩe na environment njega ya biacara. Nayo ndereti ĩgiĩ kana kũrĩ na ũigananu wa Kenya kũrĩha magoti marĩ othe nĩ yambĩtie kwĩyumĩria, na onjoria aya maugĩte atĩ gũtirĩ na wanda kana wa mũgongo, gũkũ makĩũria endia a mĩarĩro metĩkĩre kũrutĩra wĩra kũrĩa mahetwo nĩ kanjũ. Ũguo tũrerwo tũrĩhe magoti, onao nĩ merwo atĩrĩrĩ, kanjũ nĩ ĩrabatara mbeca cia gũtheria Nairobi, koguo nao magatithio license ya kũhũra biacara. Akorwo nĩ hũka rĩ, arutĩre wĩra harĩa hagĩrĩire, no nĩ gũtikage mũndũ ũrahingĩra ũrĩa ũngĩ. Mũndũ wa matatũ ta onake taguo ndakahinge nduka ya mũndũ. Nao nangĩkorwo onjoria a mĩarĩro nĩ mabatiĩ gwĩtĩkĩrio gatagatĩ ka Nairobi, kĩũria kĩa nĩ mathaa marĩkũ no ũndũ ũngĩ ũraikanĩrio rĩu. For the next 90 days we'll allow you to start at 4. If we see you going against what we've agreed, tutarudisha ikuwe 6. Ngĩkorwo ithuĩ tũkaga thinacara, tũkahinga thinacara, onao no macoke maheo ithaa rĩu rĩngĩ rĩa kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ nginya mathaa marĩa mekũigua makĩhota mathaa mau ma ũtukũ. Itua rĩrĩ rĩa thirikari ya Nairobi rĩkoretwo rĩkĩgucĩrĩria ũteti wa mĩthemba ĩtiganĩte, na amwe a ambunge makoretwo makĩoya mũrũgamo wa kũregana narĩo na mĩthingi ya atĩ Akenya ikĩro cia thĩ nĩ marahinyĩrĩrio, no onjoria aya morĩtie ateti othe kũgĩa na ũigananu mĩario-inĩ yao. During these harsh economic times, it is suicidal to change the status quo, given that the livelihood of these people totally depend on this minimal income they get. Na turenda kwira our MPs mwambe muikare thi muthikiririe mathina niki kiratumire Sakaja atuitwa riu aratuire. Matige kurugama ona mundu ucio wa huka, ona ithuĩ maturirikane, tondu mĩcara itũ yumaga matuka-inĩ, mĩcara yao yumaga matuka-inĩ maitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi kana gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa onjoria magĩkoragwo. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Candice, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. The lives of two young girls. My star sign is lucky. Something good will happen. Yani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac sign. Ambazula. Usijaribu uniwezi mimi. Who will get the castle? Header, 2-1. Kibra hakuna maji safi. Maji imekuwa changamoto kubwa Kibra. Ile yenye tunapata ndo tunang'ang'ana nayo, but si safi. Children are prone now to some waterborne diseases. As a Dettol brand, we did a need assessment for Kibera and Mathare. And one of the things that we identified as a gap was from a hygiene perspective and access to water. Shofco has already connected the school with water through aerial piping, and then Deto came in by providing, constructing hand washing stations. So we appreciate the collaboration between the two has been of a great success. As Dettol, our vision is a healthier world built on the foundation of good hygiene. Therefore, access for the communities and schools will enable them practice these hygiene habits. Yeah, some of the strategies that we have employed is close collaboration with other stakeholders, like what we have been able to do with SHAFCO, the Ministry of Health, the county government to sensitize the community on hand washing. Kwa miaka ijayo Kibra itakuwa safi. Kibra watu hawatakuwa wakigonjeka kila wakati. Reckitt, we believe access to quality health and hygiene is a right and not a privilege. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro matũra-inĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia atongoria a ngwatanĩro ya Azimio no mathiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ rĩu makiuga nĩ mekũria mũingĩ wĩyumĩrie kũregana na mũtaratara ũyũ. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni augĩte ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ kũringana na ikĩro cia mĩikarĩre nĩ mũthutũkanio kuona nginyagia rĩu nĩ kũrĩ na aingĩ matarĩ na maramũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa HELB. Mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa HELB ũrĩa warugũririo tarĩki 3 mweri-inĩ wa gatano ũthiĩte ona mbere kũng'etherwo na mawoni matiganĩte. Rĩu Azimio ĩkĩhĩta kũũria mũingĩ wĩyumĩrie kũregana naguo. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩwe wa ica ikuhĩ kuga kũhũthĩra ithimi cia MTI gũtambũra gĩkĩro kĩa mabata ma arutwo kũringana na mĩikarĩre ya kĩmũciĩ nĩ mũthutũkanio na rĩu arendekithia mũingĩ wĩyumĩrie kũregana na thirikari. Kama serikali haijahakikisha kwamba haya mambo ya kusema hawatawalipia karo wameakanusha, tutaita wazazi wote watokezee Kenya mzima na wachukue sufuria, tupigie hii serikali, hawa ama wao watu wako kwa serikali sufuria, waelewe ya kwamba sasa kama huelewi jaa ilikuwa ya nini na hukuelewa tulikuwa tunasema sufuria ya nini, ni mambo kama haya ya kusema ya kwamba unaweza ukaodoa the free primary education. Harĩ arutwo arĩa mahĩtũkĩire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku makĩria ma arutwo 45,000 arĩa monire mĩeke ya universities na 42,000 ya cukuru cia TVET nĩo matambũrĩtwo ta arĩa ahatĩrĩrĩku makĩria na arĩa mekũgunĩka na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa ũteithio wa thirikari. No nginyagia rĩu arutwo amwe marauga matirĩ maamũkĩra ũteithio ũyũ. We want a direct message from the CS and even the president, because this is a model of the president. We want direct communication on when the funds will be released. They are reviewing it at this hard time, and most of the comrades will defer because there's no way a comrade will get 100,000 to pay for the fee or 200,000. It is very late. So it is either they do as they had said initially or they use the older model. Rĩrĩ ti rĩa mbere atongoria a Azimio manehĩta kũregana na mũtaratara ũyũ kuona ona harĩ memoranda iria ciĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũiguano agenda ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũcirĩrwo. By Monday, if we don't see all the remaining finances reflected in our various institution accounts, we are going to take a very serious stand action full of vibrancy. We are going to walk in all of our streets and we are going to demonstrate. Comrades, power! Dialogue or no dialogue, we want the government to state categorically that the free secondary education will continue as it has been the case for the last 20 years. Thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo yugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithia macukuru ma ngathĩ ya igũrũ kwĩhatũra kĩrigica-inĩ kĩa mathirĩ. And we are also addressing HELB. Bwana Charles Ringera, the CEO. We met you when we are having HELB consultative forum in Naivasha. You promised to us after 1 week you will call student leaders, you will engage them so that we come up with a long-lasting solution to this ever-recurring challenge, which is the delayment of HELB funds. Up to date, you have never called us. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Arĩmi a iria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matarĩtwo bata wa kũhĩmbĩria ngwatanĩro cia thothaitĩ ithenya-inĩ rĩa kũmba kambuni cia mũingĩ. Kũringana na anyiti itemi arĩa makoretwo makĩrũmbũiya ũrĩmi wa iria Nyandarua, arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie rungu rwa ngwatanĩro cia thothaitĩ no metĩkĩrĩtio kĩwatho kũhũrwo njeki na kĩgĩna gĩa thirikari rĩrĩa mahetũkĩra mahinda maritũ ma kĩmbeca. Itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi wa iria Nyandarua, rĩu arĩmi kuma mwena wa Olkalau nĩ matarĩtwo manyitane rungu rwa ngwatanĩro cia thothaitĩ handũ ha kũmba kambuni kĩũmbe iria itangĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Olkalau Dairy Limited Samuel Mwangi, nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩmi a Olkalau meyandĩkithĩtie rungu rwa kambuni ya mũingĩ matikoretwo makĩona ũteithio wa kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari, kuona arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro cia thothaitĩ no metĩkĩrĩtio kũheo kĩgĩna gĩkĩ kĩwatho. Kũrĩa kũngĩ nĩ tũiguaga andũ a kũrĩa gwa cukari na gũkũ kwa igwa, kũrĩa kwĩ factory cia cukari, ũkaigua arĩa me gwa kahũa, arĩa me kwa macani, andũ acio ũiguaga nĩ marĩhagĩrwo mathirĩ nĩ thirikari, no marĩhagĩrwo mathirĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo me cooperatives. No ona thengia wa moritũ maya, kambuni ya Olkalau Dairy Limited no ĩthiĩte na mbere na gũkũra, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ arĩmi a iria kaunti-inĩ ĩno. Irio ndenda cia ng'ombe nĩ ndĩrona, ndawa ya ng'ombe nĩ ndĩrenda, na services iria ingĩ ciothe ciĩkuo. Ndĩri itũ nĩ tũmĩhokete, nĩ tũĩ nĩ ĩgũcoka riri wayo wa tene, tondũ maũndũ matiagaga gũka, no mũndũ ndatiganagĩria kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Twapruvĩte tũkagĩa na iria rĩingĩ, tũkagĩa na aruti a wĩra ega mũno, na rĩu tũngĩthiĩ ũguo nĩ tũgũ succeed na nĩ tũgatigĩra ciana citũ kĩndũ kĩega. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩa kũhinga mwaka, kambuni ya Olkalau Dairy nĩ ĩtabanĩtie ithurano cia arũgamĩrĩri a bodi, Mũcina wa Nyaga, Judy Wanjiru o hamwe na Elizabeth Wambui magĩthurwo kũihũria ithenya rĩa arũgamĩrĩri atatũ arĩa mahurũkĩte wĩra. Nyitana na arĩa meho tũkorwo tũkĩrũĩrĩra interest cia ndĩri itũ thĩinĩ wa thirikari nene, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcerera atongoria aitũ arĩa tũthurĩte Nyandarua, tuone ũrĩa tũngĩnyitanĩra nao, tuone ũrĩa tũngĩhota gũkũria kaunti itũ na kambuni itũ ya Olkalau Dairy. Arũgamĩrĩri aya erũ matongoretio nĩ Mũcina wa Nyaga nĩ meranĩire ũnyitanĩri harĩ kwarahũra ũtonga wa kambuni ĩno. Hamwe na ũguo, maugĩte nĩ megũteithĩrĩria arĩmi kwĩyandĩkithia rungu rwa ngwatanĩro ya thothaitĩ nĩguo mahote kuona ũteithio wa thirikari wa kwarahũra ndĩri ĩyo na kũhũrwo njeki ũrĩmi-inĩ wao. Ũguo rĩ, ona ithuĩ rĩ no tũrĩhĩrwo, no maregera kuga atĩ kambuni yao ndĩgũcenjio kana ndĩ kũndũ ĩgũthiĩ, twahota gwĩkora thirĩ ũyũ nĩ waritũha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi. Na tukimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ ngarama ya ũrigiti nĩ ũndũ ũhinyĩrĩirie bamĩrĩ nyingĩ nĩ nditi ĩrĩa ĩgũmĩire andũ aingĩ, amwe ao makĩremererwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ na kũhingĩrĩrio mathibitarĩ-inĩ ona thutha wa kũhona. Frida Kathure, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23, akoretwo arĩ na thĩna wa mwĩrĩ kuma mwaka wa 2019. Ngarama yake ya ũrigiti ĩkĩhinyĩrĩria mũciari wake kuona mweri ũyũ wothe Frida akoretwo akomete thibitarĩ-inĩ wa KU Referral na thutha wa kũrigitwo ndanarekererio thibitarĩ-inĩ nĩ wagi wa marĩhi marĩa rĩu makinyĩte ciringi mirioni 1.5. Bamĩrĩ ĩno ndĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha mbeca ici na rĩu nĩ marahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũrĩha mbeca ici. Tũrĩa tũharĩirie riboti ĩno nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ. Ũyũ nĩ Frida Kathure, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23, ũrĩa waciarĩtwo arĩ na ũgima wa mwĩrĩ na agĩkũra ta ciana iria ingĩ na akĩambia gũthoma. No arĩ secondary kĩrathi gĩa form 2 nĩguo ambĩrĩirie kũrwaraga maitho na agakorwo agĩturwo nĩ mũtwe na akĩrĩkia form 4 o wega. Na kũrĩ mweri wa kerĩ mwaka wa 2019, Frida arĩ thukuru wa Amboseli Institute kũrĩa athomagĩra kothi ya kũruga nĩguo ahũrĩire nyina thimũ Susan Gakeni na akĩmwĩra nĩora maitho ndarona. City Eye Hospital nĩo mamenyire thĩna wake, ndagĩtarĩ akiuga arĩ na condition ĩtagwo uveitis boom high. Na TB ya maitho. Thĩna wake nĩ wamenyekanire na akĩambia ũrigiti wa maitho, ũndũ ũrĩa wamũteithirie hinya wake wa kuona gũcokereria. Mwana wakwa nĩ ekirwo surgeries ithathatũ, o rĩitho surgery ithatũ ithatũ. No thutha wa Frida kũheo mwana Januari ya mwaka ũyũ, mweri wa gatatũ akĩambia kũrwaraga na kũremwo nĩ kwĩĩkagĩra maũndũ, na athiĩ thibitarĩ akĩandĩkĩrwo ndawa kũrĩa nyina ahũthagĩra ciringi 1000 harĩ ndawa cia thikũ 2 tu. Okĩra rũcinĩ ndarahota kwaria, ndarahota kũhihia wega, ndangĩhota kũingĩra mwana wake tũbungo twa nguo, akakorwo e weak, ndarahota nginya kwambata stairs, akaremwo nĩ kwambata stairs. Na mweri-inĩ wa gatano mwaka oro ũyũ, thutha wa ithimi itiganĩte gũtabanio, Frida nĩ amenyekanire thĩna ũrĩa arĩ naguo, kũrĩa aremagwo nĩ kũhihia ona kana gũtanuka irio na ageria ikamũita. Agĩthimwo thakame gũkĩmenyeka mũrimũ wake, mũrimũ wĩtagwo myasthenia gravis. Myasthenia gravis nĩ mũrimũ wa nerves, gũkorwo nerves ciake citira coordinate na muscle. Kũrĩ tarĩki 4 mweri ũyũ, Frida nĩ ehĩirwo nĩ mwĩrĩ na nyina akĩmũtwara thibitarĩ-inĩ wa KU Referral na agĩkoma ICU thikũ 16, kũrĩa ngarama yake ya ũrigiti yanenehire makĩria. IVIG immunogel ĩyo nĩ ndawa ĩrĩa haeirwo, aheagwo tũcuba tũtandatũ o mũthenya, gacuba kamwe nĩ ngiri 24, koguo o mũthenya arahũthagĩra ndawa cia ngiri igana rĩa 44 o mũthenya. Rĩu tweka mathabu na mbeca iria ararĩhio gĩtanda, ũkona o mũthenya nĩ arahũthagĩra 232,000. Auma ICU nĩ atwarirwo wodi na thutha wa gũikara thikũ 2 akĩheo rũtha, no bili ya thibitarĩ ĩrĩ igũrũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũramũhotithia kuma thibitarĩ, amu arabatara ciringi mirioni 1.5 iria mũciari wake atangĩhota kũrĩha. Ndaoya Kenyans mũndeithie na kĩrĩa Ngai ekũmũrathima nakĩo, ote kũrĩa mbirĩ ya mwana wakwa oime thibitarĩ. Ngai amũrathime. Ũngĩenda gũteithĩrĩria Frida Kathure, ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ namba ya thimũ 0 7 1 1 2 2 4 4 9 7. Rĩtwa nĩ Susan Gakeni. Ona kana no ũtũme kũrĩ paybill number 8 9 3 3 7 9 4. Account number wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Ngĩribotera Kameme TV. Na tũgũkĩhoka atĩ nĩ gũgũgĩkorwo na andũ a wendi mwega arĩa mangĩkĩrũgama na bamĩrĩ ĩyo nĩguo ĩgĩteithĩke. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokera rũgano rũu oro rĩngĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 3 nĩguo tũgĩkũhe kanyona ga gũkĩrũthikĩrĩrio na makĩria na gũkĩrũmenya. Reke rĩu twambe tũkinye mũthia hau mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na tuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. No tũrĩ ona kanya kangĩ ga gũkũmenyithia riboti icio hamwe na riboti ingĩ iria tũragĩthiĩ na mbere na gũthagathaga hwaĩ-inĩ ũyũ wona ciehanda thaa 3 cia ũtukũ. Na no niĩ ngũcoka haha nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie wona ciehanda thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Enjoy your favorite